Nyabara wa Maminista Musalia Mudavadi akiarĩ thutha wa igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Redeemed gũkũ Nairobi aumagarĩtio nĩ rũhonge rwa ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC augĩte thirikari gũtirĩ mũndũ ĩkũiguĩra tha anyitwo na mahĩtia ma kũrĩha nyanake kana nyanake cio ciene. And if somebody is found, he'll be looked at as an individual culpable for his own transgression. But there's no government policy of goonism or sponsoring goonism. Augĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũgitĩra muoyo wa Mũkenya o wothe agĩkenerera atĩ gũtirĩ muoyo worire hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ĩna. And this is what we always say, that we shall protect the right of every individual to protest, to petition, to picket, but we want it in a peaceful way. Agĩkĩra ciugo cia Mudavadi hinya hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa AAC Kamuneru mwena wa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩerĩire Akenya atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ũhoro wa nyanake na ũthogi wa thayũ. Na mimi na assure Inspector General ya Police wetu Douglas Kanja na ma-DIGs wote wao wanafanya kazi na sisi kwa pamoja. Murkomen akinyĩrĩria atĩ nyanake ici nĩ cia atongoria a mũng'ethanĩro. Goons being led by Rigathi Gachagua cannot bring problems in our country. I want to promise you, muniombee tu, nitapambana na hao watu moja kwa moja. Naruo rũhonge rwa NCIC rũkiuga nĩ rũrathi na mbere gũthuthuria atongoria hamwe na ateti na kuga gũtirĩ ũkũiguĩrwo tha akorwo na mahĩtia arĩ hamwe na gũtunywo mweke wa kũrũgama ithurano-inĩ ciũkĩte. We are in the office, we've been doing induction, getting to understand the environment, the political terrain, but I can tell you we are now better informed as to what we are supposed to do. Way forward, like you have asked, the act, the laws are going to take their full course. And this one, irrespective of the political affiliation, we will take decisive action by investigating so that we have the facts and work with other agencies. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Kareithi, Wajega.